Kirari doine. If you cannot contain yourself, express yourself in song and dance. And that's who we are as a people. So I want to say, ourselves, we have no bitterness with anybody. What we want is a peaceful country. Na kahida no wao ekinya niligoke mwera ndiraria na andu aingi muno, ndiraria na mabishopu, ndiraria na mapasta, ndiraria na andu a biashara, ndiraria na professionals. Turashira na shira ni urathie wega, kahida gakinya nitukumwira twashira tuona ũũ na ithuĩ mũtũrĩre muona nigetha twĩbange na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nigetha rĩngĩ iura gĩthima rĩrĩa tũrĩ hau nĩ hega, nĩ mũkũhe kahinda tondũ cira wa nyũmba ĩno itũ ndũkwenda kũhanyũkio ta mũithikiri wa kũiywo, kwenda kũcirwo kahora nigetha rĩngĩ ona makanitha nĩ ndĩraigua mũkiuga kwĩ handũ mwehĩngĩcire ona inyuĩ mũthiĩ na mbere na gũcira nigetha mũthenya ũngĩ mũtige kũrĩ handũ harĩkũ. Nĩ andũ aingĩ mũno mareyũria ciũria haha. Ũguo niĩ njuge nĩ ndakena mũno, mũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ, mũthiĩ na mbere na gũtũhoera, na bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega na Ngai nĩ atwendete, na nĩ ndakena nĩ roho ũrĩa wĩ kanitha ũyũ. We are very grateful. Atongoria mũtiũke tũine karwĩmbo kamwe, ithe mũtiũga handũ wa kwaria tũine, tiga warĩ mwena wakwa ũngĩtwĩkĩrĩra harĩa screen-inĩ rĩ twarĩkia kaũkai tũine na nyina Gachagua oka naye nĩ ũkũgeithia andũ aya twarĩkia kũina. Haya, tiga warĩ mwena wako kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩ cigĩahotire.
wenda kugeithio ni nyina Gachagua kairitu gaka tuikarite na kome yaka 30 na kindu amona katire nginya ruhara handu ndakarutirwo na guku Murang'a ndari hakio kuninirwo kuna irema ngwiciria ndiuka ne DK kana Kamaru aina gaka gwa ndari gutire ki gutire irema kaikarite na ni wega miake yothe na akanjiarira na akanderera ihe nene na akanyitirira hindi ciothe na ninjokageria Ngai ngatho tondu niwe mutirima wakwa ni arutite wira munene muno wa boy child na turori andu a Kenya mamu support ni undu wa ciana citu iria iranyuaga njohi njoragani ndirahuranaga na njohi iyo na icio ciana iria ithukite igakiria njano akoya agaciika rehabilitation ati riu yo mune thitango twathitangitwo na ati ni tuhititie ya kuhonokia ciana citu na ndarora ndeto icio ni tondu ciana iria nyingi muno ciari affected ni cia nyumba iriku na ni turakemoria njohi iyo turahuranite nayo matikareke coke onoko tutire wira-ini. Please tunauliza tu kwa heshima ya kwamba kazi ambaye Rigathi Gachagua alifanya ya kupigana na pombe haramu na madawa za kulevya akisaidiana na mke wake ya kuwasaidia wale watoto wamezidiwa, hata kama hatuko ofisi, itakuwa heshima kwa Wakenya hiyo kazi iendelee. Tusikubali hiyo pombe irudi, tusikubali madawa irudi, kwa sababu hawa ni watoto wa Kenya na ni kesho yetu, na hao vijana ndio tegemeo letu. Hiyo tunaomba tu kwa heshima kwa serikali yetu tukufu ya kwamba hii pombe isikubaliwe kurudi, kwa sababu ni kazi mingi sana tulifanya kwa miaka miwili kupigana na hiyo pombe haramu, na itakuwa ni jambo la aibu ikiwa hiyo pombe itarudi, kwa sababu sisi hatuko pale ofisini. Nimekwenda mgeithia.